muici na mucuthaniriria we urareherwo indo cia wuici no gaciamukira ona wewe muici na kwanza we niwe muici uria muru muno tondu we niwe uratuma uici uthie na mbere ningi angikorwo we ni ukoragwo wi mundu wendete kuoya tuindo twene kana ni mwana waku kana ni mundu wanyu kana ni mundu uwi ni jirani onawe we muici otake angikorwo ndumugagiriria hindi ria athie kuoya kindu kia mundu muthenya umuthi tukwariria uhoro wa wuici na otoguo murona twi kundu nja koguo twi kundu kuretwo Kafuruge Muranga koguo aikaria guku ni magwetete makauga ati kundu guku ni kuri na wuici muno na kundu guku ni kwa makondofia koguo ni gwenda matutaririe na njira nguhi na ngandania wuici wa makondofia na ngandania ri urauma ku wuici wa nguku ri wuici wa ng'ombe ri urauma ku niki kiratuma kugie na wuici tocio theini wa itura riri iyo niyo ndereti tu ya muthenya umuthi na thiini wa studio turi na Gabriel Maina ni mutarani na turi na Helen Joki nake no mutarani na ageni aria turi na thiini wa studio muriega reke itwambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria na ageni aria turi na thiini wa studio tondu turi itura rianyu no tutanathie na mbere tutingiriganirwo ni kwamba gucokia ngatho tuge thengio muno kuri Father Morris Mawera agiteithiririo ni Father Peter Karanja na Father Gideon Obuori na Catechist John ni undu wa gutunyita ugeni guku St Peter's Catholic Parish Kafuruge thengio muno ni gutunyita ugeni koguo inywe mwena ngeithi cia gutumana mututume ithetiguo areke tuthie na mbere na ndereti na ngwambiriria na inywe mututaririe atiriri uhoro wa wuici ri tondu ungeigua handu hare na ikaya ri no nginya hako handu hau haroro ithetiguo uhoro wa wuici tutaririe uhoro wa wuici thiini wa itura riri ni njitagwo Wanjiru wa Chege nima uguo muroiga guku uici wa makorofia na makadamia ni muingi o muno o kuigana no muno kiria kiraga nigetha kihonia kiondu uyu kiage ni kwaga unyitaniri mwega wa muiywo na aciari a ciana ici tondu gutire muciari wendetio nake mwana wake akiia ndwaciaraga muici no korwo wamenya mwana ni aiya unyitanire na uria wa kurehere unyitanire na thirikari mwana ucio ni ekuheo punishment iragirire na atarwo wega na atigio horo wa kuiya koguo aciari onao na ithuĩ ni twirore nigetha ndetwe no ethire thengio muno hare thutha ndigakuhingiririe hamaritwa njitagwo Naomi wa Kang'atu kuma guku Kiranga Kandara ni kiria nyona gicungagiriria wici ucio wikuo muingi wa makorofia na makadamia ni tondu ciana iria ciekuo thiku ici kana generation ino ikuo ndirenda kunoga ta uria ciari ao marerutanagiria na hau kabere makaruta wira na kio makanoga na nigetha makeyonera kindu kiao o marona kindu kiria kiharirie kana kiria githondeke makiona hakiri cio igoka mbeca koguo mageciria uria manginya nigetha mone mbeca na muno makione mbeca cia guthii gwika atia kwananga thengio muno muthuri wa muthia biu nima uci wikuo na nitukinyite kinya tariu turari na kimera gia kugetha kahua ukona kahua gaciarite ugatigirira gaciarite ugithie kanitha nikeruite ugicoka kuma kanitha ugakora kuu gutire mbugu orona imwe koguo na kahua nikaraiywo kuma migunda koguo uci ucio nima wikuo na hari tutangimenya uria tugwika nima nituguthie mikorofia-ini na ihenya muno ni undu wa uici ucio thank you muno ni ngumuhe kanya twacokereria reke nyambe njarĩrie na atarani aria twina thiini wa studio na nyambĩrĩrie nawe Gabriel Maina na njĩra nguhĩ tutaririe atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athiĩ ũici-inĩ nĩ wega nĩ ngwenda kũgeithia rũrĩrĩ Inoro na ithuothe twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa othe mekũrugwo thĩinĩ wa thĩ maratwĩrorera njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa guothe gũtũragwo nĩ andũ rĩ nĩ kũrĩ indo igĩrĩ nĩ kũrĩ mũrango na nĩ kũrĩ kĩhingo na kĩhingo gĩtirĩ getwo mũrango kĩhingo nĩ kĩ na mũrango nĩ kĩ kĩhingo gĩikaraga hĩndĩ ciothe gĩ kĩhinge
no murango ndikaraga hindi ciothe wiki we muhinge. Ithuĩ twĩ society no tuhinge kihingo, na ringi tutiramenya ni twekirire kihingo. Koguo tukihingĩrĩria ciana citũ na kũrĩa na kũrĩa nja. Na nikio ũngĩigua andũ othe no gũ-complain rĩ, thĩna mũnene ũngĩkorwo wĩ Number one, no nyende kuga ciana icio tũrerwo ciraingĩra thĩinĩ wa ũici, na he mũciari woiga matiretĩkĩra mawĩra. It is true. To mũhaka mwana arute wĩra ũrĩa we wekaga atĩa warutaga. No ko mwana waku ona ng'ombe ĩyo hau nja kana no amĩendie tondũ ona bata wa ng'ombe ĩrĩkũ. Onaga we mwene, na we mwene wĩ mũciari inyuothe na ng'ombe ĩyo mwĩkĩte atĩa mũhanaine. Na onaga ng'ombe ĩyo anga nĩyo ĩthĩnagia mami. Ona he mwanake wanjĩrire atĩ angĩgĩa mbeca angĩtwara baba wao na mamu wao trip Mombatha, mathi Zanzibar, mathi wiki igĩrĩ, magĩcoka magakorendetie ng'ombe icio ciothe na akĩte tũnyũmba twa gũkomborithia. Rĩu rĩ, aciari marĩage tũbeca maikaire thĩ tondũ nĩaiguagĩra ithetha mũno, atũraga na gũkũ ngurumo agĩkua mĩramba. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ciana iria twĩ nacio rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩtũmathikagĩrĩria. Ucio nĩ ũndũ wa na ũngĩgathikĩrĩria mwana rĩ, ũmũthikĩrĩrie mĩario igana silent and verbal. Ndĩrenda kuga atĩ tondũ ndeka ciakwa nĩ nini mũno, ciana ici citũ ina thĩna mũnene mũno makĩria tondũ aingĩ ao mena ũhoro wa gũkua ngoro. Aingĩ ao matigirwo gũkũ gĩcagi, aru nao magĩthiĩ mataũni-inĩ. Rĩu matigwo gũkũ gĩcagi rĩ, hĩndĩ ya kwagĩa ũhiki kana kwagĩa mathiko, makona aru nao maroka macainĩte, nawe gũkũ atũraga na gambuti akemena. Arĩkia kwĩmena rĩ, ngoro yake na hinya wake wothe agasink, agacoka akona nĩ macoka mataũni-inĩ, agatigwo gũkũ gĩcagi-inĩ ekĩte atĩa emenete. Na arĩkia kwĩmena rĩ, nĩgetha atũre muoyo rĩ, rĩu no survive na kĩrĩa kĩha, meciria make magatuĩka peti. Society nayo yaria rĩ, cibweta na mũcemanio rĩ, makoiga gũkũ kwĩna icioru mũno, gũtirĩ mũndũ ũra separate mwana na ũici. Thengiũ mũno Gabriel Maina, reke itwambe tũtithie ndereti tu hanini nĩgetha twacokererie twaranĩrie na Madam Helen, nake atũtarĩrie atĩrĩrĩ, mũciĩ wagĩa na mũici rĩ, mũciĩ ũcio ũcokaga ũkahana atĩa? Maumĩrĩra ma gũkorwo atĩ mũciĩ ũyũ nĩ wakwo na ũici kana itũra nĩ rĩagĩa ũici, mĩtũrĩre ĩcenjagia na njĩra ĩrĩkũ? Thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa social media, ingĩra page-inĩ ya Inooro TV, Citizen TV, kana Jerry wa Kamau, kana reke twaranĩrie official. Ĩyo ya reke twaranĩrie official no hote kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp. Koguo angĩkorwo nĩ kwenda kwaranĩria na atarani arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa studio, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩ tũgũkũnyitithania na mũtarani ũrĩa ũkwenda kwaranĩria nake. Reke tuthiĩ na mbere na ndereti twa mũthenya ũmũthĩ. Madam Helen, njuke kũrĩ we. Mĩtũrĩre ĩcenjagia atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũici? Athikĩrĩria Inooro rekei ndĩmwĩre kũrĩ maũndũ maingĩ mũno macenjagia. Ũndũ wa mbere, mũciari ambagĩrĩria kwĩyũria, kaĩ niĩ ndaciarire kĩ? Already mũciari ũcio nĩ wambĩrĩria gũtũma arehe meciria mangĩ atari eciria. Ndĩmwĩre atĩ kũiya, gũtirĩ mũndũ wambagĩrĩria nĩ kũiya raiya. Mũndũ akiraga akauga ũmũthĩ ndingĩrarĩra, andũ mena irio mũgũnda, ũgathiĩ ũkaenja tũnini twa mũthenya ũcio ũkarĩa, rũciũ ukauga ndingĩrarĩra, ũgathiĩ ũkauga nyenje tũingaingĩ tondũ rũciũ ndiũĩ kana nĩ ngahota. O hau niho mũndũ athiaga akiyaga nginya ũgatuĩka mũici. Mũici ũtarĩ wa kũrĩa, wa kwendia. Na mũici wa kwendia no agũthĩnie. Anake aitũ nĩ ingĩmera ũndũ ũmwe, mũtige kwĩrorania na acio angĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrorania na andũ acio angĩ rĩ, wĩciragia me mbere mũno no ndũmoragia kũrĩa maumire. Mũndũ ũcio ũrona hihi taũni no wone mwega mũno, no ũririkane mũndũ ũcio nĩ arĩhaga nyũmba, nĩ ekaga maũndũ maingĩ mũno. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, anake aitũ arĩa me gũkũ rĩ, nĩ macoke marute wĩra ta andũ arĩa angĩ, nĩ matige kwĩrirĩria kĩndũ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ nawe ndũ akĩhandire nĩ ũgĩeterera mĩaka ĩrĩa yetagĩrĩrwo nĩ getha ĩkũre. Onake rĩ, nĩ ebundithie kũhanda kĩndũ, gweterera gĩkũre, ona kugetha. Thengiũ mũno, reke njoke kũrĩ ageni arĩa tũmana thĩinĩ wa studio, mũndũ ngũhingĩrĩirie ũkwendaga kũheana woni wake o harĩa kĩambĩrĩria. Marĩtwa makwa nĩ Helen kuma Ng'araria,
thĩinĩ wa Kaburugi. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, ithuĩ ta aciari nĩ ithuĩ tũtũmaga ciana icio citũ ituĩke cia kũiya. Gĩtũmi kĩmwe nĩ gũkorwo makorobia mau matuo mĩgũnda yene mekũrehwo gwakwa, na marehwo gwakwa na matigũtuĩtwo gwakwa, nguona motoba ikĩkĩira makorobia mau na ndikũbuatiria menye kũrĩa makorobia mau mekĩte atĩa. Ndaga kwarĩria mwana ũcio egũthiĩ oro na mbere, athiĩ oro na mbere, na ndagĩka mũico ekũrigia na kiugo mũici, na nĩ mũici. No nĩ niĩ mũru nĩ tondũ rĩrĩa ndonire makorobia nĩ marehwo gwakwa na aratua ũtukũ akarehe makarokero kĩndũ thaa 11 na ndiramũria. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtũma ciana icio citũ ciage gwĩka atĩa, kũiya. Then ndoka kwĩrwo nĩ neighbor, mwana waku nĩ araiya akwang'ania, nguga mwana wakwa ndaiyaga. Koguo na ithuĩ aciari nĩ tũrũgamei na ciana citũ na tũgerie gũciarĩria, na rĩrĩa oka na kĩndũ ta makorobia mau, mũrie makorobia watua kũ na ndũnagũra na ndũhetwo supply wĩke atĩa, ũgũre, na ciana icio nĩ igũtiga gwĩka atĩa. Wĩ mũciari warũmĩrĩra, mwana ũcio waku nĩ ekwagĩra na nĩ egũcoka raini na ndarĩiyaga. Thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twĩke kũrĩa atarani o rĩngĩ. Nĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ hĩndĩ ya tũngĩka atĩa nĩgetha tũrũngĩre, tondũ wĩici wahana tarĩ kamũtugo mũndũ erutaga. Wambĩrĩirie na kuoya kĩndũ, ta rĩu nĩ ndirikanaga Mai Martha, ona ũngĩoire kĩndũ thani ya mũndũ wahũragwo mbara ũkeyũria ka biũ ũcio auma mamu, no tondũ arakũria we gĩaku kĩrĩa kiuma thani, ũrathiĩ thani nĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ. Koguo gaka nĩ kamũtugo land. Ndĩrenda kuga thĩinĩ wa kĩũria kĩu rĩ, ũndũ wa mbere no tũkore one, mũciari ũrĩa wĩho ndarĩ na kĩndũ twĩtaga capacity. Ta rĩu kwa mũhiano kwĩ mĩciĩ ĩngĩ ũngĩthiĩ o toguo rĩu twĩ gũkũ Kandara, ũthiĩ ũkore mĩciĩ mĩingĩ athuri nĩ mathire mataũni-inĩ magĩtiga atumia marĩ marĩ aiki. Rĩngĩ ona mũtumia ũcio nyina wa mwana ũcio arĩ na mathĩna mao make, na weakness yake rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩhota gũteithia mwana. Kerĩ nĩkĩo ngĩanjĩrĩria njugire ũhoro wa kĩhingo na mũrango. Tũngĩhingĩrĩria ciana ici na kũrĩa njarĩ megũikara matuĩrĩirwo matua atĩ tũrĩ oru, na kwoguo rĩ nĩgetha matũre muoyo no mabaitire mamuonie ona meke mekuo. Wa gatatũ, prison, ũngĩthiĩ njera citũ gũtirĩ kũndũ kwĩ njera nyingĩ Kenya ta Kiambu na Murang'a. Nĩkĩ? Ciana citũ niĩ ndĩ mũceri wa njera tondũ ndĩ mũrata wa prison na recently ndĩrarĩ medium kũrĩa Kamĩtĩ kwaria na ohwo. Ndĩrenda kuga kĩrĩa kĩngĩtũteithia haha Njeri kũringana na kĩũria gĩaku nĩ kwamba kũrora atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ nĩ atĩa tũngĩka ithuĩ. Njeri nĩ ũkũrikana twĩkora mĩtambo-inĩ ndoigire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kenya ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kirindi, Kenya Industrial Research, ciana icio tũcithomithia atĩrĩrĩ, makorobia mũtigũcoka gũtua mene, nĩ kũgũra ũrĩkaga atĩa. Wagũra rĩ kũndũ ta gũkũ twĩkĩre mũtambo wa kũhiha makorobia marĩkũ, mwanake ũcio andĩkwo wĩra na atanaingĩ nderia ũndũ ndaneka Njeri. Mbere ya anake acio kuonio kũhiha makorobia macio kana makandamia macio rĩ, tũtige gũcaria tũiguĩrwo tha nĩ thirikari. Ithuĩ nĩ twĩ community, ithuĩ nĩ tũrĩ aciari, twĩte MCA gũkũ, twĩte MP gũkũ, twĩte governor gũkũ, na andũ acio othe nĩ very able. Macemania gũkũ tũmere atĩrĩrĩ, na nĩkĩo twĩ Inoro. Inoro nĩ kuona ũrarĩkaga atĩa? Tuoya andũ aya tũmatware Kirindi kũrĩa Nairobi, kana twĩte andũ a Kirindi, no wega nĩ mathiĩ kũrĩa mone macini, thirikari magũrĩre kĩ macini. Matanathomithio kũhiha maguta rĩ, mathomithio gũtuĩka andũ ega. Na gũtirĩ mũndũ ũtendete kwĩrwo kĩ kwĩrwo mwega. Ona nĩ ta ũngĩnja Gabriel nĩ ũthũkĩte mũno, nĩ ngũmakana makĩo nĩ ũhoro ũrĩkũ. No ũngĩnja Gabriel ũrathi wega ma, ta ndathi kwa Inoro andũ manjĩra he nĩ watwĩrire wega mũno, ona ndinde ha. Anake aya na airĩtu mangĩũka mathomithio kũhiha maguta ma magandamia, kũhiha maguta ma makorobia, ndakaiya, nerwo ũrĩũkaga namo tũkagũra na tũgoka kwanyu tũkona kana nĩ ũrĩkĩ, na kũrĩa ũrutire ũgatwĩra ũgũrire kwa ng'ania, nao endia rĩ moime na rithiti atĩ ndakwenderia makorobia ndĩkũheaga rithiti. Ũndũ ũcio ũgũtũma ciana icio citũ ci improve na manjia kũ make a living na meherere broker, tondũ gũkũ nĩ kwagĩa kĩrathi kĩmwe kũrĩa mena macini ya kũruta wĩra ũrĩkũ ũcio. Thengio mũno, reke twambe tũtithie hanini nĩ ngũmũhe kanya twacokereria nĩgetha tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ.
uhoro wa woici ti uhoro munini tondu woici ni ukoragwa ni uthukagia micii ni uthukagia biacara cia andu ni uthukagia micii kuria cia muici aumite ona kwanyu kungigia ngumo ati kwanyu ni kwari muici onawe ni wa hakwo macuru oho ona utari wa itari ugetigirwo ati kwanyu ni gukona ici koguo horo wa wici ti mwega rekei tutirihendere tutu ya muthenya wa umuthi na ngwenda kwambiriria na Helen nigetha to turetha uria tungika nigetha uhoro uyu uthire matana twira uria itura ria uri cenjetio ni ndu wa gukorwo kwina wici ucio wa makorobia ri tani twambe tumenye tugwika ati nigetha wici uthire ciana ici citu nikii tucirute kaundu kamwe ati muthenya umwe no magakura tondu mwana uyu uraiya ndetikagira kuiya kwa Gen Z mwenzake rika riu ona gikwenda mugunda aiyaga kwa mutimia uria mukuru utangihota kumutengeria amweke atia amunyite ithiguo ni maririkanio ni megukura alafu maheo responsibility mundu ni agairwo kamugunda gake itikirai andu aya magairwo kamugunda gake era wori magagaka riu umuteithie kumwoya hanini tondu ona twaga kuoya othe igana ri ni tukuhonokia naite tutikuhonokia naite koguo ciana citu tucihe guideline tumonie kuria mekugerera nigetha matige gutuiya thengio muno reke njoke kuria ageni aria twina thini wa studio mutwire itura ricenjetie na njira iriku gukorwo kwina wici na tugwika atia nigetha wici ucio uthire twambiririe na madam uri haria thutha nigetha tuke hari that gentleman then this madam maritwa makwa ni Mary Harun kuma Muruka na njuge wici wikuo nituficanite na maundu mau na njira nene tondu ona ingiririkana hindi turanyitite mwanake ungi itura ritu twamunyitite muti-ini no ona ndamenyaga tutiamenyaga kana muti-ini twaiguire kihonge kia huka koguo turia tukigwa mururumo tukimenya hena mundu wi iguru riria mwanake ucio anyitirwo ni atwihoire na njira nene muno agitwira atiri tahai kanya muthikiririe mumenye thina wakwa ni uriku koguo ngaiga ona ithu aciari rekei tutume rwendo na ciana citu tukenda kumenya areka undu ucio ni undu wa thina uriku no tuhote kumuteithia atwirire arenda gabia ya guthii handu eteirwo wira koguo twacokire muhuko tukimuhe bia na mwanake ucio no tuge ni acenjetie koguo ngaiga inyuĩ aciari anini tutigeire ciana citu acucu rekei turumagirire kwenda kumenya mwana ucio maundu maria arahitukira ni maundu ningihota kumuteithia na no nyoneka tungigia na kihonia gia kunina wici thini wa matura thank you muno Amaritwa makwa njitagwo James Gisau kana MC Dora na njuge wici wikuo na kiria kigucungagiriria thini wa matura kuri mundu kana muciari kwi kundu na waciari turakinya tugatuika agucungiriria wici ucio thii na mbere ni amu mundu ni akinyire umuri mwana kana mwanake okaga kumuhe duano ya gutega thamaki ukamuhe kiunguyu no nduranda kumuhe duano koguo ni harakinya ati aciari ni maragaira ciana mugunda no amugaira akamwira we urime na ringi ona ari umwe wa kuhanda muti tocio no akamwira ndukaroraga iguru wira waku ni kurima kiro ari mathi no iguru ndukarore koguo mwana ucio ri ari kinya handu ni arabatara mbeca na ni arabatara gwika undu munene tondu ringi ni aratindikwo ni family yake eke maundu na muciari nake ndekwenda kuona agitua tondu mbeca ciothe muciari arenda atua ni ciake cia muhuko ndekwenda kumuteithiriria rekei magairwo onoko mundu ena mikorofia yake 10 kana mikandani yake 10 muhe iri na ucoke umuhe handu angituika ni gwaka no tondu ngi maraka kinya rungu wa mikorofia kana haria riaroria ha gwaka akaimwo aciari rekei tondu onake ringi muciari ungi ni igai aheirwo onake agai ahe mwana wake igai otene thengio muno habere njitagwo Kezia Nduta wa kuma Kawendo gukungararia ndikwenda gucokera macio maumbuo no nyongerero kaundu kangi kamwe njuge ati wici wa indo ciothe wiku na Kaburugi na Ngararia ti Island wici wi bururi kundu guothe tondu andu metumemeine me social media na kindu kimwe kirakungwirwo muno ikonaga kia bata muno ni utonga andu ni marakenio muno ni gutonga na ngari na maundu manene mundu wothe arenda gutonga na ihenya ngona tucoke bara nginya tucongerwe mukaro value system andu mathomithio atiriri ati utongoria munene ri
onaguo gutuika mundu honest, mundu faithful, na andu mamenye kiugo kia Ngai, uhoro wa woici tunyihie na njira guthomithia values, tondu ni matuguritie muno gutonga na to guku bururi wothe, nginya woici wa karamu wikuo, nginya andu bena mbeta na andu mathomete muno, ti kuga guthoma kuratuma andu maiye, ti kuga indo kuratuma andu maiye, ona andu athomu maragia na turamu value system. Thank you. Thank you muno. Kiugo kia muthia, kiugo kimwe tondu ndina second igiri tu. Nyambiririe nawe Helen. Kiugo kia muthia kira ingiuga ni atiriri, ciana citu bado ire na maisha mega, korwo no tucinyite wega tucicokie hari ithui mena maisha mega. Undu wa keri, inyue ta community thie imwirane o tutuaga avocado muthenya umwe ithuothe, koguo woneka muthenya ungi na avocado kamenyeka kuria urutite, turituaga dania ciothe muthenya ucio, koguo ungikoneka thoko ingi tondu mwathie thoko imutikuona no warehe na imuti avocado ciake angikirehe ngunia ithatu ri na kamugunda gake ni ka ngunia emwe ri mutigukimuria icio igiri arakirutire ku. Thank you muno. Thank you muno Helen. Kiugo wega nie ngwenda kuhingana kuga uu, he andu mariganirire ithui andu aria tuikaraga guku icagi, andu ame mawira ri kambuni ni matwaraga kindu gitagwo team building, andu aria angi mathomithio kindu kingi twitana githugu capacity building, no andu agicagire ni mekire atia, ni mariganirire riũa nĩ rĩrathire na rũrete kũratha, mũndũ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, timu ĩrĩa ĩ haha tũkĩte gũkũ Mũrũka rĩ, ndĩrona tũrĩ andũ variable, ka tũtangĩthondeka ũguo tũkĩrĩkia kuma haha tũthondeke mũbango MCA etwo na egwĩtwo na demand, ndĩrona ti gũthaithwo rĩu egũthaithwo, nĩ kwĩrwo eke atĩa oke tuikare thĩ tucarie mathĩna marĩ solution ya mathĩna marĩkũ. Wa kerĩ MP etwo tũrĩ andũ a gũkũ Mũrũka na oka rĩ tũkĩte haha kũmũnora, erwo ithuĩ tũrenda wa mbere ciana ici citũ ciarĩrio, nĩkĩo Njeri ngwĩciria ũrehete atarani timu ya nene muno, ti atarani ya mangĩũka nĩ mekwarĩria ciana irĩkũ. Na Njeri ngĩrĩkia niĩ ndaneka mũcemanio wa andũ a mũthemba ta ũcio, na noguo ni kwarĩ 2014 na noguo ni andũ aingĩ muno mekire atĩa, ndapichĩte hema ngeta andũ a njohi, andũ a ndawa cia kũrebia na andũ arĩa maiguaga marĩ atũhũ, nĩo marĩ hema-inĩ ĩrĩkũ makĩheo gĩa kũrĩa free, makĩheo gĩa kũnyua free. Ũmũthĩ Njeri noguo ni andũ manyuaga bangi, manyuaga njohi kupindukia na nĩ mekire atĩa, nĩ matigire. Thank you muno Gabriel Maina na Helen nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na genera tumarĩ thĩinĩ wa studio. Nderetitwo mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa woici na nĩ twauga atĩ woici ũkũninwo nĩ andũ kũnyitanĩra itemi. Nginya gĩkĩ ngwĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranie.